Nĩ gĩikaro kĩrehete hamwe maabitha a honge itiganĩte cia thirikari hamwe na amemba a ikundi igĩrĩ iria ikoretwo igĩikara mũgũnda-inĩ ũmwe mwena ũyũ wa Ndabibi na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuthũra ngucanio mahinda kwa mahinda. Tulikuwa tumekatalia pale. Amemba a gĩkundi kĩa Ndabibi makoretwo makiuga mũgũnda ũrĩa ũragucanĩrio wa ĩka 2,500 maheirwo nĩ mũthũngũ Gilbert Depriville Colville mwaka-inĩ wa 1964, no arĩa maheirwo ũigĩrĩrĩki wa kũgaya mĩgũnda ĩno magaire ĩka 1,500 magĩkomera iria ciatigarire 1,400. No agreement ĩrĩ rutagwo rĩ nĩyo tũrauga nĩ ya 1974, no Lord Korobero rĩ akuĩte 1965 Juni 66 Juni nĩguo akuĩte. Akua 66 rĩ atĩ agreement ĩrĩ roka rĩ mũndũ auga nĩ ndagũrire mũgũnda ngĩgũrĩra Ndabibi 1974. Akĩgũrire mũgũnda ũrĩkũ jameni na akĩgũragĩra andũ aya me thĩinĩ. Ndũgamano yacacire makĩria mwaka-inĩ wa 1990 rĩrĩa rũhonge rwa thirikari rwa ADC rwendirie mũigana wa ĩka itanyihĩire 300 harĩ ĩka iria ikomeirwo 1,400 kũrĩ gĩkundi kĩa Mwana Mwĩreri na rũgĩcoka kwendia ĩka 60 kũrĩ andũ kĩũmbe, na nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtuthũra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ikundi ici ithatũ. Mũgũnda ũrĩa warĩhirwo kwa ADC warĩhirwo 1997 na mendaga tukue mũgũnda ũcio wĩka 750, no kũringana na ũrĩa aciari aitũ mahanaga makĩhota gũcokeria mirioni 9 makĩneo mũgũnda wa ĩka 300. Mwena-inĩ wa amemba a gĩkundi kĩa Mwana Mwĩreri merumĩte kĩni makiuga mena maratathi ma kuonania nĩ magũrire mũigana wa ĩka itanyihĩire 300 kuma kũrĩ rũhonge rwa ADC na mũigana wa ciringi mirioni 9 kũrĩ mwaka-inĩ wa 1990. Mĩaka 40 ũngĩta mũndũ wa mĩaka 40 haha ũrorera mũthuri ũcio ahanaga akiuga mũgũnda ũyũ ndũnatwarwo haki ũrĩa wagĩrĩire tondũ watigwo gĩcigo kĩrĩa mũrona mũrĩmo ũrĩa, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo rũgamano yambĩrĩirie nginya ũmũthĩ. No Ngai nĩ mwega tondũ ũrĩa wahithire taitũ ĩraumĩrire ng'ima ĩtarĩ ũndũ ĩkĩtwo. Nĩtũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tũkĩrĩma mũgũnda ũrĩa tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi gũkũ, tondũ o twakinya kũrĩma thirikari ĩkarehwo nĩ acio matũgianaga nao tũkahũrwo na matia gas tũkagirio kũrĩma no tũgathiĩ tũgasucceed tũkarĩma. Rĩu nĩtũkenete mũno tondũ nĩtũrona nĩtũkũrĩma mwaka ũyũ ũngĩ na thayũ. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ DCC wa Naivasha Kisilu Mutua nĩ athĩte ikundi ici kũneana maratathi macio harĩ ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte nĩguo ithũrimwo mbere ya itua rĩa mũthia rĩkinyanĩirio mbere ya mwaka ũyũ ũthirĩte. Tutaangalia hizo vitabu, tutaenda through, we will clarify because government must always be sure. Serikali must be sure na decision yetu ile tutawaletea hapa hata kama ni baada ya mwezi moja itakuwa ni decision ambayo ni informed by representation ya ile tutakuwa tumepata hapa. Kisilu augĩte njĩra njega ya kũnina ngũĩ iria ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda nĩ gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru na gũikia nja arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ya ngungo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Ndabibi Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.